Mĩeri na kuma gĩkundi kĩa mbere kĩa maabitha borithi ya Kenya gũtũmwo birigiceni ya gũcokia thayũ na kũng'ethanĩra na ekinaĩ bũrũri-inĩ wa Haiti. Ũritũ wa birigiceni ĩno nĩ wambĩrĩirie kũiguĩka harĩ mũigana wa maabitha borithi arĩa matigĩtwo gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkũ rĩu rũhonge rwa kũrũmbũiya mĩrutĩre ya wĩra ya maabitha borithi rũthingatĩte mbunge ya bũrũri kũmahĩtũkĩria bajeti ya kwandĩka maabitha erũ na ihenya ta ũrĩa kwahoteka nĩguo kũihũria ithenya rĩrĩ. We really need recruitment of police officers urgently, given that we have a number in Haiti, given we have natural attrition that has retired many, and others that are injured. I really hope that you will give us time to be able to address the issue of recruitment 2024 or early 2025. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rũrũ Eliud Kĩnuthia thengia wa maabitha arĩa marĩ birigiceni ĩno ya Haiti, kũrĩ na namba ĩngĩ nene ya maabitha borithi arĩa macũngĩrĩirio kweherera ũtungata ũyũ kumana na nguraro iria matũnganĩte nacio marĩ wĩra-inĩ. Gũkũ nginya angĩ matigĩtwo makuĩte kumana na mogwati ma wĩra ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Honorable Chair, you asked about salaries, about 3.5 billion. This, we really appreciate your committee for the allocation of this. But looking at what we needed to raise the amount for police alone was even inadequate. So in terms of budget, we are strained. Kĩnuthia uma hamwe na mwandĩki mũkaru wa ũgitĩri wa thĩinĩ Raymond Omolo na mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Langat mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya ũgitĩri, kũrĩa mathing'ĩrĩirio gũtarĩria harĩa makinyĩtie harĩ gũthingatithia mendekithia ma riboti ya kamĩtĩ ĩrĩa yatongoragio nĩ David Maraga ĩgiĩ kũgacĩrithia mĩrutĩre ya wĩra na mĩtũrĩre ya maabitha a borithi. We really need to have timelines, identify what can be implemented without funds, or even where funds are required. If we don't implement quickly some of these recommendations, then it will be a waste of public funds, even in the first place, having these commissions in place. As we speak today, 57% of those recommendations is work in progress. There is another 108 that we are yet to begin work on. Mamwe ma mendekithia ma riboti ya Maraga marĩ nyongerera ya mĩcara kũrĩ maabitha honge cia ũgitĩri na ikĩro itiganĩte, ũndũ ũrĩa Omolo erire kamĩtĩ ĩno ũramabatara makĩria ma ciringi birioni 106 gũkinyanĩria, ũndũ ũmwe na rĩendekithia rĩa kweheria nyambo ciothe barabara-inĩ, ũndũ ũrĩa mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Langat ekorire hacaki akĩgeria gũtetera. And actually majority of those roadblocks, as you know, they are actually toll stations where Kenyans exort money from Kenyans. For security purposes, roadblocks can be there, but it should not inordinately inconvenience the citizens of this country. We have actually removed quite a number of the roadblocks. The only roadblocks, the roadblocks that exist are the ones that we do them randomly. That helps in operational issues, especially in corridors that we think that criminal activities might. The ones which are majority, which are traffic, I believe it is possible to do away with them and to go automation on this area. Gerivotera Kameme TV, Jitagomora Wagunya.